Ndereti ĩgiĩ guteaniria icigo imwe cia umbunge guku bururi-ini nĩriũkĩte rĩngĩ thutha wa rĩanĩrĩra rĩa muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mĩaka-inĩ wa IEBC Wafula Chebukati kuga icigo 27 ciahota gũkaninwo thutha wa mihang'o ya utari wa andu iria itanyitwo gũkambĩrĩria mwaka turorete na thutha ũcio urori weru wa icigo cia umbunge wambikwo. Icigo ici nĩ hamwe na icigo iria ciagwetetwo hĩndĩ ya mihang'o ya urori weru wa icigo cia umbunge mwaka-inĩ wa 2010 ikĩrĩkana itiakinyanĩirie ikĩro kũrĩa Chebukati hinyĩrĩirie matigũkorwo makĩgitĩra icigo ici rĩngĩ. Mũtongoria wa Nyeri County niĩ ndũgamĩte na kuga gũtirĩ constituency ya Nyeri ĩgũscrapo. Rita rĩrĩ twĩ chemba, ithuĩ tũrĩ ambunge, ithuĩ tũrĩ atongoria, rita rĩrĩ gũtirĩ hingo tũgetĩkĩra twage gũkorwo na the correct census. Twageheo the correct census rĩ, constituencies nĩ ikeiga. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri, icigo 6 cia umbunge ciahota gũteanĩrio iria nĩ hamwe na kaunti-inĩ ya Nyeri 3, iria nĩ Teto, Mũkũrũ-inĩ na Othaya, kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ 2 nĩcio Mathioya na Kangema, nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩcigo kĩa umbunge kĩa Ndaragwa. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa kamiti ya IEBC nĩ rĩambĩrĩirie kũhiũhia ngwatĩro gũkũ atongoria kĩũteti makĩheana mĩrũgamo ngũrani makiuga nĩ gũkũhinyĩrĩria kaunti imwe na kwenderera ingĩ na ũguo matigwĩtĩkĩra ũndũ ta ũyũ gũkorwo ũkĩhanĩka. Atongoria aya maugĩte no mwaka ũtari wa andũ wĩkwo na njĩra ya waragania na kũhoteka rũhonge rwa ndari rũhũthĩre macini cia kĩrĩu kuona imwe cia kaunti ciahota kũiywo maiyo na handũ ha kuongererwo icigo cia umbunge makorwo makĩnyihanyihĩrio. Andũ magatarwo rĩtwa rĩa mũndũ, irore ciake na mbica yake, na nĩyo ĩragwo na gĩthũngũ biometric. Kuo census kũrĩ na andũ matumirwo mĩena-inĩ ĩngĩ ya bũrũri magĩthiĩ magĩtigĩra andũ maikaraga handũ makaihũria namba ciao. Tutigwĩtĩkĩra ũguo. Turoiga o mũndũ agĩtarwo ũrĩa twekire na registration ya gũthiĩ gũikia kura, mũndũ agathiĩ agekĩra kĩrore akandĩkwo akonania kĩbandĩ gĩake agatarwo ũguo. Nĩ meciria mabatire kũrorwo na njĩra ya wariĩ, andũ matanamba kũnegena kana gũcokanĩria, nĩgetha kũngĩtuĩka nĩ gũcenjio katiba nĩ ũndũ wa gũcenjia county government mĩhaka yacio, nĩgetha arĩa mena andũ anini mũno makĩria moneke ta mangĩnyitanio nĩgetha county igĩe na hinya. Mũingĩ naguo ũrĩ na mawoni marĩkũ megiĩ ndeto ĩno? Hatiroka nĩ ũndũ ona hanini, maendeleo maremete rĩu no ciacokanĩrio icoke Nyeri ciothe nĩrĩo gũkũhotekeka. Andũ acio nĩ aingĩ mũno tingĩtĩkĩra Teto ĩtuĩke nĩ kwehutio kana gũtuĩke Othaya nĩ kũnyitithanio na kũngĩ. Tũngĩenda cikare ũguo irĩ kũrĩa tũngĩhoya no kĩeni kono kũhoteke igayanio ciũke igĩrĩ tuongerereke handũ ha kũnyia. Kuringana na wakiri Kamau maingĩ, mũtaratara wa urori wa icigo cia umbunge wagĩrĩirwo nĩ gũtabanio kũringana na watho ũrĩa ũrĩ gatiba-inĩ, naho kũrĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũthingatithio itua rĩa kũninwo na kana kũnyitithania icigo cia umbunge rĩtanakinyanĩrio. Wa mbere nĩ kwamba kũrora mĩaka between 8 na 12, ugacoka IEBC igathiĩ kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgaya kana kũrĩa mangĩenda kũgaya, magathi mageka kĩndũ gĩtagwo public participation. Mathi meka kĩndũ gĩtagwo public participation, magathiĩ makamenya constituency ĩrĩkũ ĩngĩenda kũgaywo na itũmi icio tũkugĩte hau mbere cia kũgaya nĩcio area, population, cities na interested group na maũndũ marĩa mangĩ. Uthũrimi wa mũico wa kĩmĩhaka watabanirio mwaka wa 2010 thutha wa utari wa andu mwaka-inĩ wa 2009, ũndũ ũrĩa warehire ndũgamano nene na kamiti ĩrĩa yatabanirie mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ Andrew Legale gũkĩrwo na njĩra nene.